Hĩndĩ ya mũcemanio wa arũgamĩrĩri a macadamia kuma kaunti-inĩ ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi nĩ mereirwo kũgunĩka na njĩra nene kumana na rĩrĩa thirikari ĩraregaririe watho wa mwaka wa 2009 na ũrĩa ũkoretwo ũkĩoha arĩmi moko ma kwendia macadamia itarĩ ngonyore. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kĩa natũkũ, arĩmi makoretwo makĩona ruo kumana na watho ũyũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũũcenjia, no rĩu nĩ ũigĩte keheri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩ magarũrire section 43 makimĩta section 45 AFA Act, na ona ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ thirikari ĩno ya William Samoei Ruto ĩraingĩrire na nĩ gũteithia Wanjikũ na nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ. Ũcio watho ũngĩatũra ũnyarirĩte andũ, tondũ ona ene iganda icio nene gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthenya wa arĩ oka akera andũ nĩkĩ gĩtũmĩte macadamia mage thogora. Maugĩte atĩ kuma rĩrĩa watho wanjĩrĩirie kũrutithio wĩra, arĩmi matikoretwo makĩhota kwendia macadamia mao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia thũgũrĩ ĩno, kuona atĩ agũri aingĩ matikoretwo makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thiĩ na igũrũ, na tũngĩ compare harĩa March tũragũraga macadamia kĩbaũ, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũragũra ũtoĩ kũrĩa magũthiĩ, o process o ũige, na no tũrie thirikari ona wegerie mũno kũgeria gũtwethera thoko cia macadamia marĩa processed, na nĩ tũgũteithĩka ta arĩmi. Ũguo njĩra mũrĩmi ndagakue ngoro, all is not lost, na macadamia nĩ makũgĩa bei ĩrĩ. Na kuona atĩ thũgũrĩ ĩno rĩu nĩ hingũrĩtwo, arĩmi morĩtio kũramata mĩtĩ yao ya macadamia na njĩra nene nĩguo manjĩrĩrie kuona umithio. Ũrĩmi wa macadamia ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũtũroretie ũmũthĩ, nĩenda kũmwĩra ndakakue ngoro atĩ thoko-inĩ nama nĩ gũkorwo ĩkĩbua. Koguo ndagatuĩke matigakinye vandu matuĩke nĩ magũtema mĩtĩ yao ũrĩa amwe tũraigua makĩaria, tondũ nĩ twĩci maũndũ nĩ makũbua. Koguo niĩ mwĩhoko ũrĩa ingĩhe mũrĩmi nĩ atĩ ndakagerie gũtema mũtĩ wake. 2024 nĩ akuona ũgarũrũku, nake minister etĩkĩre eherie watho ũcio completely. Watho wa AFA wa 2009 ũkoretwo ũkĩgiria wendia wa macadamia kuma nja wa bũrũri itarĩ ngonyore, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wacio kũgũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Watho.